Ruo na mang'uri cigituma macokie giko giki o kuria mekuhatite kuringana nao matingihota gukiririria ringi morito na ng'aragu iria magereire kwa ihinda ria mieri 5 iria makoretwo makiruta wira matekurihwo. George Ng'ang'a, umwe wa aria makururunganite, augite muturire wake na wa nyumba yake nduri handu hega ni undu wake kwaga mushara. Turutete wira tutirihagwo twaika manyumba ma gukombora ciana cukuru gia kuria na kiria kingi ngoria atiriri ona kono mundu ri angiruta wira ati hatari kuria nyumba ria araikara ri angikara ati nyumba itari ararihio. Angi nao ciana ciao ni citigite guthie thukuru. Twina ciana cia cukuru na tutihotete gucitwara cukuru. Form 1 tutire twaigeria ndina mwana form 4 nyumba thaa icikigaranio ndegwika tondu ndahota kuriha. Mururungano uyu ni unyititwo mbaru ni aikari ya Naivasha o undu mwe na MCA wa ward ya Naivasha East Samuel Waithuki uria ugite ni thoni gukorwo ati county iri na mahuthiro mangi ma iguru no ndirihite aruti a wira a mishara minini kwa ihinda ria mieri 5. Mundu uyu ugaga no kurihwo na no utekurihwo no rwimbo ruinagwo rumwe gugathira mieri 5 kwiragwo casual citiare kare mundu uri kuwe na matungi nini utarathikiriria na kaigua kana kona kiria kireko. Akiaria na njira ya thimu, gavana wa Nakuru Kinothia Bogua augite ndeto ino ni gutangikirwo narua, akiongerera ati gucererwo kwa mishara iyo kuracungiriirio ni mitambo ya kuriha andu kuhaguka. Ngiribotera Inooro TV, Getwo Karo Kinyugo Mwaura.